Nĩ thikũ ithatũ tu ndigaru andũ manyitanĩre harĩ thigũkũ ya Christmas ĩrĩa ĩkoragwo arĩ kĩririkano gĩa gũciarwo kwa Yesu Kristo, mũthĩ ũrĩa andũ manyitanagĩra harĩ gũkenanĩra na kũrĩanĩra. Na kũrĩ ciana cia tũhĩ mũciĩ-inĩ wa kũhonokia ciana wa Thĩka, thikũ ĩno nĩ yũkĩte gatene thutha wao kũgenerwo na gũtugwo na indo ngũrani nĩ aciari na arũgamĩrĩri a thukuru wa mũthingi wa Lirad. Ciana cia tũhĩ iria cikaraga gũkũ, amwe ao matarĩ aciari, itugĩtwo na indo ngũrani cia kũrĩa na nguo cia kwĩhumba nĩguo onao makorwo magĩkenerera thigũkũ ta andũ arĩa angĩ, anyiti itemi ũtugi-inĩ ũyũ makĩharĩrĩria kahinda ga kũrĩanĩra na gũkenanĩra nao. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrona nĩ kwagĩrĩire mũno tũke mũciĩ ũyũ wa ciana iria itarĩ kwao, ĩtagwo Thika Children Rescue Center, nĩgetha ciana ici majority of them amwe moetwo street-inĩ, mwana ũyũ ndoĩ onau ũrĩ na relationship nake, angĩ mena mental issues. Tuna nĩ wega tũmarehere another Christmas, tũmakenie, tũkenie Ngai na ithuĩ twĩkenie. Kũringana na mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ, kũnyitanĩra na ciana icio ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ nĩ ũmwe wa ũndũire wao wa kuonania wendo kũrĩ arĩa matehotete, akĩongerera atĩ nĩ ikinya rĩratwarana na mũbango mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Mũfumo ũyũ mwerũ wa gĩthomo wa CBC nĩ ugĩte cukuru cierutanĩrie mũno kũgĩa na kũrehe tofauti thĩinĩ wa community ciao, na rĩu ta ithuĩ ta cukuru tuona nĩ harĩ na bata mũnene mũno ku make sure nĩ twenderea na kurehe maundu mau marekĩrĩrwo mũno, because it is part of our culture, to make sure andũ arĩa matarehota thĩinĩ wa society itũ nĩ twekĩra smile thĩinĩ wao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru nake nĩ ahoete Akenya kũhũthĩra ihinda rĩrĩ gũkinyĩria wendo arĩa matehotete, akiuga nĩ ikinya rĩa kuonania ũrũmwe harĩ gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ akenera gũciarwo kwa Yesu Kristo. Season ya Christmas nĩ tũĩ ithuothe nĩ kahinda ka kũheana. Kũheana nĩ kwa maũndũ maingĩ, kũheana kanyamũ karĩa wĩ nako, kũgayana na andũ arĩa matarĩ fortunate in the society, andũ o mũhĩrĩga wothe. Niĩ ingĩũria o mũndũ harĩa arĩ, Mũkenya wothe harĩa arĩ, hũthĩra ihinda rĩrĩ ihinda rĩa kũheana, rĩa gũtanahĩra ũcio ũngĩ, ona to nginya ũtanahĩra ũcio mũrigainie, no wĩke kaũndũ gĩa gũtũma ũririkane, to ihinda rĩa we kũrĩa no nyue, ĩka ũguo nĩ ũndũ society ĩno tũrĩ nayo no tũkũranĩire twĩ hamwe tũngĩhĩtĩkia atĩ hĩndĩ ndagwĩciria na ngakũhe kĩndũ nĩ ndakũ appreciate na nĩ ndamenya atĩ no nginya tũikaranie twĩ ta andũ. Agĩcokeria ngatho thukuru wa Lirad nĩ ũtugi wao, ũmwe wa arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ augĩte gũcerera ciana cia mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kũmonia matitiganĩirio, na kũrĩ na andũ mameciragia ona makĩgeragĩra mathĩna ngũrani mũtũrĩre-inĩ. On behalf of the management na the manager na all members of staff na ciana ici nĩ Lirad Primary School gũka gũkũ, tondũ niĩ he kĩndũ kĩmwe njugaga, rĩrĩa moka mwacerera ciana ici nĩ imenyaga atĩrĩrĩ there is another world outside there, tondũ mwana ũyũ aumaga cukuru boarding kũrara domu, agoka akaingĩra domu ĩrĩa ĩngĩ, koguo rĩu akoragwo ena world of himself. No rĩrĩa onete andũ na kũu nja nĩ mwĩkaga wega, tondũ I also see that when andũ moka ciana ici nĩ ikirĩtaga friendship, atĩ rũciũ nĩ agakũhũrĩra gathimũ, rũciũ mwarimũ none kaũndũ na ateithie mwana ũyũ. No rĩrĩa twaga outside society gũka kũ-integrate nao nĩ nyonaga ta makoragwo marĩ na isolation. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa kũhonokia ciana wa Thĩka kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.